ikagia maitho kundu kumona kuria kwina ni mutugo ndonirio ni muthuri gwari murata kona ni ahurukire akinjira ungana kundu kwina matawa marakia makihoraga ri tonya kuo umenye niki kiratuma we tonya kuo ti uiguage ndeto we ingia huko angalia nini iko no kirorekana uyu ndungiteithikira ku oko ndungiteithika ri is okay you've known ndungiteithikira ku kaingira ku tiko ciothe ati hingo ciothe kwena mundu mundu curitie ngita na mundu wa marebe etiari na muranunga koroni imwe inyuothe itagwo thigino na ndogo ya nyama Ando ari aja ndogia kwa mundu ndoigire kundu mundu agitonya kira aba utonya hadi bagi akihaka guku uguo indo ndaingirite yes acomoka kana kiuma ngari ataimite ngari apa akinio ni aguikara ngari ni ndaka ciga nona yes ti mundu rauma tari o mundu me mwenzako ndari na preparation ndari kindu arakua akume ngari egithia tapakite ndari kindu arakua ale hadi bag no thimo yake anyitite oguo agacuka akuikiria mucoke mukiru kamuranunga ndogo ya nyama. What is that? Thie kundu kuigua ciaka na nyimbo iria ingi ikiri kuo ukamenya maundu maria mareka the trends the trends nigetha ukamenyaga what is really happening in our world na ugathikagiriria ukamenyaga gwi kundu andu they really don't care which government is in power. Yes. They don't. Ndukaigua ciaca ikiario kuu aca riu haria mucokanagirira kindu ta mathaa meri ni ciaca cia kuhura thirikari iria iho mugiranaga we ndigakugurira pro government. What is that? Kula utiaragia ciaca umira kundu kigwa ciaca aca yaki ndoeci ndukigwa ciaca aca abatanginya haria mwanake uyu araturaga thia hetagwo 69 kahetagwo atia mundu gwitwo uria era ko mo hetagwo atia 69 haria rwaka yes kaingira hau ugara mundu agicuria ngita hau safi na mitambo ini akameme ka mwingi nigetwo Mam Simon ni na nigetwo Katatu Kihomoka Kimpaki Sangameni. I'm telling you. Yes. Za wakati ule enzi zile Franco Lobo Lwanzo Makiadi nayo sio hau leo tutiramenya uri arauga no ngithikiriria rwimbo ru ni rubongeta kuina mwena nyina wa Ngai akora ngigoro ariri ohoro uria kwiragwo ohoro orogi niguo akoragwo akiaririria rumunige mutingegekeina ati maundu ati endagia njohi utuku akauga ati ni thamaki endagia agikoni ugweri kamukire rero kuhuritwo hau mbere kamukire rero akuna zuru kire gwa kogwo rugo rurakiaria but it is nice music. It's a nice music nyimbo zini cia miaka ya 70s na yes and bado zina ni mwecheche sana ni ruhitukite kiria niruhitukite ruru rwa ciaka igwite ciaka ndaro iguire ana ngoni ndigwire ndukenia kiario horo wa ndurona video io niki we nawe ndigwire na ngoni akiario horo wake hingo ngi mwanake ucio ukite guku ucio ti mwanake meja niki ungita meja mwanake meja ti mwanake wali karito niki wali karito meja gwiciria oko ndathiete uru ri F53 ni arika na maina baba niki wauga meja ri ti mwanake meja ti mwanake meja ri ni maintenance ndacokaga kindu gitagwo ngere cia every year ni undu wa body works yes agaikorwo ario sa na agakorwo relevant na kindu gite thini wa industry tareke DJ tone ukuhurira ru ngwicia ndikana na ruo ru rwa ciaka rwa ciaka no reke abya bothi ruo nene video ini
Niye nyonete kindu gitagwo challenge. Tigana challenge. We thi uingira wandike ciaka. Ndiruo ne ruo rwimbo. Ri wone rwimbo. Nigetha ona ukimenya kiugo kiu ciaka kurwa kiuga atia. Ni kuga atia. Muthoni ciaka ni kuga atia. Na leo ni urona taifa ko kinya ndirwonete kikorwo uyu ri. Ndimenya oro wake nĩ ta kũrwara rĩu. Ndũĩ ciaka nĩ kuga atĩa? Ti ũguo mainagwo? Aca. Tĩkoiga ũguo. Aca. Thiĩ wona atuĩria nĩ ũgoka nawe ũtwĩre. Ndũgagĩkoragwo haha ningĩ tũgĩikaraga haha nawe na Mũthoni na mwĩ kĩrathi kĩmwe. Koragwo no niĩ koragwo ndĩ mbere yanyu kidogo. Ndiko ndarigwo we no menya atia na kũu. Ngũrathie na ũtigwo na thutha we. Ciana ciakwa nĩ iranena. Nĩgetha ũkamenyaga nĩkĩ. Ũgatũraga na trends so that you know. Yes. Na Mũthoni nĩ agĩtũmakia. Ngĩkorwo nake ndoĩ rĩ. Takĩũĩ. Akorwo ndoĩ ciaka rĩ. Rĩu nĩ gũkĩonania na Maina Baba ndagĩciana nĩ ciaka. Maina Baba na Kawaya. Ndio nĩ moĩ. Ni ciothe nĩ moĩ maũndũ macio rĩu koguo inyuĩ mũratigwo na thutha ngwĩciria. Ngomenya ngũrĩrĩria weekend. Maũndũ rĩu hakinya gũkona rĩu ona kaba mũndũ ũcio akĩgũrĩte mĩratina. Tiga thauti ndokiumĩra na gũkũ andũ-inĩ. Kona riko rĩakwa. Kona riko rĩakwa. Kumĩra na gũkũ na kwa kumĩra kĩrĩ ũndũ ũmwe. Ndũrabatara mũgũtho kĩndũ ũngĩkwĩra ũhoro wa ciaka. Ndũrabatara we nĩ andũ wonaga makirĩte kũu. Nĩ andũ ndũona andũ mekirithĩtie ũguo kũu. Oi tũragia atĩ mũgũtha nĩ ũĩ ciaka. Tarĩ ngiri o ũguo tondũ niĩ nĩngĩkĩũĩ andũ matwaranaga na trends. Yeah. And when you have some few shillings to spend, yes, or to spare, ndũngĩkĩrĩra ningĩ area ya kĩrĩa ati waima mũgũtha atĩ woka ũnjei. What's the difference? That is where the problem lies. Where is the difference? No thĩna ũrokĩra. Ndenda rĩrĩ ũkeherera ona ningĩ gũgĩkorwo atĩ mũno ati nyimbo uraigua no nginya hakohe na mundu urahura ngita no ngiahure marebe. Once in a while tonya haria vuruti. Othi otire hiko gakora mundu wa ngita acuritie ngita kuu. Ne DJ ekondo iguru. Oja DJ yakora umwituka gokiingira. Avuruti. Agora goja. Othi nyotiete. Ahora giraja. Athereri na ikagia maitho. Kundu kumona kuria kwina ni mutugo ndonirio ni muthuri gwari murata akona ni ahurukire. Akinjira ungena kundu kwina matawa marakia makihoraga ri. Tonya kuo. Umenye niki kiratuma. We tonya kuo ti uiguage ndeto. We ingia huko angalia nini iko. No kirorekana uyu ndungiteithikira kuu. Oko ndungiteithika ri. It's okay, you've known. Ndungiteithikira kuu. Kaingira kuu tiko ciothe ati hingo ciothe na mundu mundu curitie ngita na mundu wa marebe etiari na muranunga koroni ĩmwe inyuothe ĩtagwo thigino na ndogo ya nyama Ando aria nja no ngia kwa mundu nduigire kundu mundu agitonya kira aba utonya handbag akihaka guku uguo indo ndaingirite yes acomoka kana kiuma ngari ataimite ngari apa kinyo ni aguikara ngari ni ndaka ciga nona yes ti mundu urauma tari o mundu me mwenzako ndari na preparation ndari kindu arakua akuwe ngari egithia tapakite ndari kindu arakua ale hadi no gacuka no thimo yake anyitite oguo agacuka akuikiria mucoka mukiru kamuranunga ndogo ya nyama. What is that? Thie kundu kuigua ciaka na nyimbo iria ingĩ ikĩrĩ kuo ukamenya maũndũ marĩa mareka the trends
Yeah, the trends. Nigetha ukamenyaga what is really happening in our world. Na wathikagiriria ukamenyaga gwĩ kũndũ andũ they really don't care which government is in power. Yes. Yeah. They don't. Ndũkaigua ciaca ikiario kũu. Aca. Rĩu harĩa mũcokanagĩrĩra kĩndũ ta mathaa merĩ nĩ ciaca cia kũhũra thirikari ĩrĩa ĩho. Mugiranaga wendi ga kugurira pro government. What is that? Kula utiaragia siasa umira kugudu kigwa siasa asa yaki ndo kigwa siasa asa abatanginya haria mwanake araturaga hetagwo 69 hetagwo atia mundu gwitwo ria era ko mo hetagwo atia 69 haria rwaka. Yes. Kaingera hau ugara mundu agicuria ngita hau na udiri horo wakwa horo wa siasa asa na kesi umataki what you guys are talking about. Yes. Atonya kou we ogetwo moja wao agucia gakobio guo. Yes. Gathikiriria wagithikiriria kirathie na mbere we wakirikio ogeka atia wakeyumira no ukiuma ukamenya 90% ya nyimbo iria cia horo kugutire ona rumwe uwe na nduri rumbo ngithie witie no thire witie rwa turio mio etagwo turio mio kana etagwo te moja ci uria uwe the guitar staged ne deferate how had myself on that ona tu yakwiraga ona tu ndirera no akavana kaji no I'm in that group diaru rato thina ndi ati ona tari ingigutwara ukinira ndagika 15 urenda kuma tondu uraigua ngitana marebe igigwita ali ko yoka ikara uria no nyue muthuri no nyue uraigua marebe magigwita anyo njikite twara mato ne inagena uraigua marebe magigwita urenda wa Wanjiru kinuthia na urenda murungo wa nyama kuma haria thihe karenge okore matawa thiũrũrũka ũguo igũrũ ĩni na andũ aingĩ mekĩrĩte nguo itakĩrĩte iru niĩ kũrĩa woka na nguo itakĩrĩte mũkina wena gacuka kũrĩa ndĩndere koho mũcibi na mĩbuto ya jeans mũndũ wena gacuka ga kwĩikĩria na thimũ anyitĩte ũũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndarĩ handbag aca ndarĩ atia na nĩ ũramuona agĩthiĩ gũtindia toilet paper harĩa tondũ igĩtwo kaunta-inĩ kora ũrĩa thiũrũrũkia igĩtwo kaunta-inĩ ũkarigwo what's the problem teaigua nau atĩ andũ nĩ maiyaga oi to etari mwe twina baba baina tugutware haria Volt. Yes. Nigetha na tugwitirie rwimbo ru ciaka tugwitirie ru nigetha tukirore kana ni ugukigaruruka no ukorwo hihi akorwo ni hatire ti wega by the way twike ningi ati tukahe undu umwe na ndire ndathie Volt na ndire waingiria maguru ku kwenda kũgitĩra ũthingu wako mũraheana kerũ tondũ ũratũiguaga ngita ithuĩ twathiaga kũndũ andũ mekagĩra skin plate dressing. Yes. Aguo thiĩ kũndũ ningĩ ũrakĩona ũrĩa trends ireka atĩa iraikara iragĩthiĩ ũgakĩrorera ũgacoka ũgeka atĩa ngainũka nĩgetha ona ũkĩheana ũhoro rĩ ũraheana from a point of knowledge. Yes. Yeah, ti kuigua mũrũ ati nĩguo mathiaga atĩa ngai ngai kũu niĩ ndingĩingĩra niĩ it's not it.
matatu hari ya junction ya Kiambu Road na nduka yake ikihia ini hau haheire haya no mwathani ne mwaga yake ndi ahutirio moigwira tha oguo moigaina mehia make ngai yake moigwira tha tu na nduka ya mwanake ucio tondu ahota gukana cenjia acoke kwa mwathani atige gutinda akimemuria na gecirie ni ngai urarihiria koguo kionoka na ndona enda iratu thaka muno akaja ndi ko tutiarite nake thutha uyu mutiarite no ni nyona guku agipost no ni kuonete andikite guku social media matuaga na muhiki ungi wa kiria wa social media itamenyaga uria etagwo angetagwo Njoki wa Ndegwa niwe maturaga nake riu ndiramwetha nigetha andaririe atiriri kana ni amenyete maguta ni magakinya mbeca ici nyoni andikite ati omothi akwandikite atiriri ati ngai irima riria gatwecheire ni iriku ndagetigerie gwita ngai ati ni iriku muno ndagagerie thiro wothe turaria ni muigai wa njoroge twita bururi agio mwana muthenya thiro wothe turaria ni gathuri kau garata gakwa na ndirenda kugera haria ari nigetha ndimwire ciringi njobote 6 ni akanengeraga wale ritere wanyua waritere ndanyua akanengera amothe koru muragaru muno muthuri murata kwa kibico witagwo Kamura anjerekerire ngari yake ciringi 3,000 oci eke uciaru kena thina nake wa muthemba uriku 3,000 handu arathiaga na agacoka 3,000 iranyua ni nduthi riu Gidita thira nyua ni nduthi anagenete no arigwo na kwaria uhoro wa mabiuri tukiaria uhoro wa mabiuri ona mundu akiugaga ati thirikari ino ni meneri kana hiyo na mundu akireigia ati ni rasambio ri ikwaria uhoro wa mabiuri we njorotero ndu muraruta wira Kenya you point to me one thing that is working thino wa bururi wa Kenya wathie kuri atumia aria mbeca ciokuru matura manegenaga uingire gwaca gutiraruta wira uke mathukuru iyo ne capitation uthie sikindu tureta nyamu istwetaga TVET kuwo no ngithikiriria rugano ni gukirwo ruko rukiritwo uke higher education Rose Board na kuria kungi uthikiririe uke wone model ya ukire ya githomo uria koretwo hinyiriirie muthini you just tell me what is working ana onocoke uge atiriri ni project iri kutungiuga atiri magauti maya mothe marekwo ri ni kana maretio na mararengwo na mbeca icio irarengwo ri hena ma project marathi na mbere ure ona na tukiuge housing ni rathie na mbere housing no housing ndwe ne wisi wa kimabafu tondu housing ri ni mugunda wa thirikari mbeca cia thirikari andu acio macoke mendie kundu ithuĩ tũtamenya kũrĩa mbeca icio igathie ona ti mbeca thirikari nĩ mbeca citũ akĩrĩ icio rĩu ci cia thirikari icio mũgũnda witũ mĩgũnda itũ mbeca citũ mbeca icoke cingĩre mũhuko-inĩ ya andũ nyũmba cia gũkorwo ciĩ citũ rĩ tũtiũĩ nũ wendagia yes you are getting it so you just tell me what is working alafu you know reke ngwĩre thirikari nĩ yaguo gũkiraga rĩmwe yagĩrwo ĩgakiraga rĩmwe tondũ rĩu ona wathikĩrĩria mũndũ nginya ta deputy president nĩ araremwo ku explain what is happening when it comes to ũhoro wa maguta Opiyo Wandayi erumire rurime nginya ona kabakire you are getting it riu ri ugakira ukona atiri sometimes is good ona kaba mangikira matia utinda mareka ithio tuhure inegere na wa vivi twarikia ri ndoyo na nguku ndika ndu ramenya nguku ona kire kienegene ugacoka mukaigua ni kirire ona ndai mundu meariire ndira gwatekia kana ati kana etereire itumbere oyo atene ho ekiragira acha enagenaga tu ihinde gacoka egakira egagikira riu magitigane na ithuĩ meke na ithuĩ mekwenda tondu kwari uhoro wa mabiuri thirikari ino can I tell you something thirikari ino egite-inĩ ri nĩyo yeraga Uhuru atiriri ndaramenya ũrĩa ereka egite-inĩ especially maũndũ makonainie na maguta nekauga atiriri ona mbeca nyingĩ nĩ kũrĩ ĩrarĩo nĩ mabwenyenye tondũ hĩndĩ ũkwarĩ na mbara ya Russia na Ukraine maguta makeica ona matiahaicire to that level this time round
ongirora hindi ya covid ndirakwiri Hawaii ri riria kwageire kinguki kiu ri ni kuri measures nyingi muno ciekirwo into place cia gukuconia andu from the adverse effect cia murimu uriku ucio ona riu haria turi o thiini wa kisanga kia no takiriku takiu thirikari ni yaguo guka iro yambe turugamirie magoti ma housing turugamirie magoti maria mangi wanyita ndetige muhaho ucio wa kwenda kiria yone karia riu mathire ndiraiguire ni turaria na IMF ihingure kiria kabeti kau kangi yahingire tondu ni turenda mbia ni tondu wa mbara ya Ukraine wanyita then you wakira uguo kawanda what is happening for heaven's sake what is happening riu tanjira atiri ono kirete oro uguo twari horo wa maviuri uthi ukore mwanaka wa nduthi akomeire nduthi yake oguo ri umuri atiriri we wita mwiriku ucoke ukimuri aracambia thirikari ndu he maundu tari gwetagirira ati andu acio ipratic ni moka ni ma announce mathogora the following day ugoka ukauga ninge thirikari ni aruta mbia cigana ona ri matirarutwo last time neguo mwetereire matirarutwo mbeca tene ciarutwo no maguta matinagwo no na kiuria ni atiriri kiria turoria na kiuria kiu ni ngutura njuragia haha maguta marahicire na ciringi 42 ri ni mariku ni maya moru mathuku maya mena 50 macio mena sulfur nimo macio maria turerirwo makurehwo macio mathi ma quality yathi nigetha ati matikongererwo njuragia kakwe andu maririe na caitani akimera icua-ini gutituraga andu akenya othe maikĩnjĩra-inĩ amwe na kwe andu magĩkorwo nĩ maririe na caitani gwĩtuĩke atĩrĩrĩ tondu andu amwe magũkũhĩra harĩa hahiũ ĩyo wĩkire ũkĩũria atĩ kakwe andu maririe na caitani akimera atĩrĩrĩ gũtirĩ icua-inĩ rĩrĩa hingirwo icua nĩ twahingire koguo kai ũrĩa mũkwenda you just do as you wish tondu nĩ na gwĩtigĩra Ngai tondu mbeca icio nĩ nyingĩ arabu rĩu ningĩ ona kĩrĩa kĩratũma thĩna ũkorwo wĩ mũingĩ mũno rĩ na nĩ thĩna ũkũhutia andũ aingĩ mũno na njĩra nene mũno hĩndĩ ĩno ya magoti maya mambĩrĩria ma housing rĩ ũkũmenya nĩ kwarĩ there was a lot of push and pull ĩrĩa yakĩrĩ ho ĩrĩmwe nĩ ndakorire anake aria makanika maria makoragwo haria ruiru haria reri-ini ndirikanaga wega muno na ngeria na anake eri hau makinjira matiramaka tondu matirarengwo mbeca iriku tondu matire space slip twambia kurengwo ndakora makomeire moko kamori atiriri kari ki andu matiroka guthondeka sai andu matiroka guthondeka kamera oranie nguthie nayo ithuku riu kiria ndiramũrehagira nĩ thirikari ĩroya ona yonia cheki injini nguthie nayo nginya haria ĩkarũgamĩra nayo ngari nyingĩ gũtirĩ ngari ĩtakorwo na tawa rĩu yes na kũrũgia kĩndũ gĩtagwo mileage cia service rĩu thaa ici ndũngĩkĩra atĩ 5,000 ũmĩtware 5,000 aca nĩ ũramĩkinyĩrĩra ĩgoka 8 nginya rĩrĩa ũkona rĩu nĩgatoga mũno rĩu ũkona nĩ atoga mũno no hĩndĩ ũgĩethaga mũgũri ũrĩa wathiĩ arenda kũgũra tarĩ rũhiũ rũtuĩku ũragũra tarĩ rũhiũ rũtuĩku era mũtumia mwake kenda rwake kia makũnia mũmĩkunĩke mũigĩrĩrwo mũtikwenda mathĩna maingĩ no there will be a lot of adjustments and can I tell you something thaa ici nginya gasi ya kũruga mũtũngi ũyũ wa 20k 26 wa 26 mũtũngi ũcio it is going for 3,000 sijui almost na 300 mũtũngi ũcio gaka ngĩ ka mũtũngi gaka nini ke 1,800 as we are speaking rĩu nĩ gũkũraritũha mũno no thirikari kĩrĩa ĩngĩrekire nĩ kwamba kwa adjust maũndũ ĩnyihanyihĩrie mũndũ ũyũ mathĩna marĩa already mũrigo ũrĩa ĩmũigĩrĩire na State House ĩtige gwĩtia birioni 20 yuge nĩ tweciria tondũ nĩ kũroka ũndũ na birioni 4 tondũ nĩ iraiganaga hĩndĩ ĩrĩa kũranyuagwo njohi rĩ gũtarĩ njohi ĩkoragwo kũu na mahũa na cai no meherie mahũa matigie cai to mageherie mahũa magĩtigie cai atĩrĩrĩ ĩno ngwĩciria ũrĩa tũthiĩte rĩ twĩkinya 2027 rĩ thirikari ĩyo tũgakorwo tũkĩmĩta baba ithuothe nĩ thĩna ũrĩa tũgũkorwo tũrĩte
Ndakurire hau oronire twarugamira maguta ndugeci ati mweri uyu ngioke ati makagwa na tondu marabati na 46 ati makagwa na 50 makinyara magana matano kwa andu akinya gokerwo atiriri no nginya orue na ndugiruga ukaigirirwo mugoteni iguru ukahotherwo ni atumia niho turi mugoteni iguru twale twakitana ndungiraga hau nduri ndungi riu ri tugike atia twike atia werekeria moko-ini ma aria oru na Ngai nĩ atũtigĩire thĩ ĩno na agĩtwĩra atĩrĩrĩ we mwene Ngai nĩwe watigirie auga agĩtwĩra thĩ ĩno nĩ atũnengera wanyita thĩ ĩno tũciarane wanyita tũcoke tũmĩathe na tũmĩtorie wanyita rĩu okorwo wĩcirĩtie thĩ nĩ tĩri-rĩ nĩ ca na hau tũkinyĩte nĩ twĩthĩ nĩ tũciaranĩte kumitoria ni kuo riu problem nyamu ni tutoretie tumitoretie nyamu tutoretie ria yagio gutorio nyamu tuhura ni tena tutoretie no kira muthenya mwe ekire ciringi 46 lita-ini ya maguta toja maria moru ori warageria maria moru magikiro gia thi biu tareke ngwire nona bathi icio urona ikuaga andu icio igucoka ngereci ta guthuka mutwe nuona marori ma makua merigo ona macio megucoka ngereci guthuka mutwe tondu ndugakire ti mundu akire ati aciri ati ndi ngari turari horo wa ngari othe rahuthira ndithuru iyo ndio turari horo wayo turari horo wa ngari othe rahuthira maguta ma beturu tukaiga tukari tukerana ati ngari cia kiru ti ngari cia tene aca tire ciari cia gia ni he maguta metagwo regiura na ngwicia macio ni mathirire tondu nimo mari ikiro-ini riu icio raigua manyuagwo tene mari ikiro nacio ngari coka ngari cia ikiro iriku cia ikiro icio riu rori iria ciekwo ni rori ra operate na computer na do na ne ngari very sensitive iria twe nacio na ni marori maya bathi cio rona very sensitive tathie kwe makari ma uyu wa metagwa Masire Queen uyu akaiwa mundu akwenda no menya ngari ni ya mwaki ukigwerwo guo ukamenya ngari ni ya mwaki ukamenya ni ya computer anyita and those computers by the way sina sensors iguru take coke ugi ati warehe maguta mathi nigetha ati thogora ndukayuka na mbatira ati ati ni gukuco ni thogora ndukayuka na mbatira ngari nyingi ni makuru kids ngari nyingi iria ciekuo thaici iria ciekuo riu o muna ikari amenyete atiriri twangire ati ugi ati hau angaciathire angaciaikurukire twe karia-ini ithuothe hatiri undu ungi riu twetereire mundu wa gutuikia atuhingurio ki Muraika ujuga mai kana maujiga na ithe twageta mundu wa gutuikia muraika ndari arajuga mai muraika ndaujugite ona rakijuga na atikiri mundu no kuhituku utangera mundu wa guikia ona ujuga maguthera magucoka magwe muraika okaga rita rimwe kaujuga mai agacoka agakura wakaga mundu wa kumuikia kwi maundu maingi muno matene mathirire ni mahitirie iguru ni ndiahitirie kuhinga maundu mamwe no ri akigire roho mutheru nake ni ekire atia niokire niko ngikuroka muraika ageka kauta riu iteta riria ogoka ageka kiundu ona kurugama tu harerera-ini tumuone o uguo tu tukamenya ona twagiikira guku reke ngwire nona muraika akirugama haria iguru onwo ni Kenya yothe uyu utongoria urona ungirira muthenya ucio utiri utangirare mutheru uyu arugame haria iguru muraika mwathani akirie guka riu angikorwo ni wa materu Kanyari na aria angi cio nio mwetereire mamuthondekere njira ubaya agatoinuka agatoruta ira ta hida we waginde ni kuri andu o acio koretwo giteithia mambagia kuona gatagati ka matu maku thari kagumu ke hau mundu akambia kuona tita hakiri cia utheini riu ni kagumu ke hau riu
magakiambiria gukunyenya guguikia iguru kunyarara gukwagira gitio tondu riu wi thina-ini kiasi ni wagite no ni kwira gwatiriri onokorwo kaguru keime na kari muhwiti hana-ine ri tondu mundu no nginya akiumire naga wikaraga ati ukiririkane gutiri muthenya uhana uri ongi mithenya ndihananaga ndukiaga tori ongi ni tondu umuthi no ngorwo itari rucio ngorwo ni niedi. And we have seen it, by the way. We've seen guys, we've seen people, we've seen men and women makoretwo, by the way, me korea the pio sometimes gakinya handu mundu cio akarais o rimwe. Yes, there is a friend of ours, but unfortunately he passed on. He was a great man. Yes. And there was a time back achokire akihara ugakora gwita kwara. Yes. Gwita kwara mundu arahara nginya kaga mbeca cia gwikira ngari ki maguta ati ni arakwira njathira mitiri njikire ngari maguta hanyuke handu ndirahanyuka. Exactly. Na tondu twagitura na kamando wa kioiri riu ni ukuona ni agitwethaga muno na nigetha akioneka he kanyamu kangikatia kangikioneka and we assisted him, we used to assist him. Yes. And as me na ni ukijweni tu na kamando wake ni tenda manenda zako ni gwacokire ukiagira mwena wake agikihoka kandarathi. Yes. Twacokire kuigua ni kuruga mararuga matha twacokire guturirikana wena nyuma moto yanyu yake mutaithiria muno hinda riu. By the way atendana we manenda zako vio. By the way jikiria ngiri 3 ngari yakwa ndiri maguta ukamuikiria wakwa kuhana gutarie kamande akanjuria tugwika atia twacakana tukamuikiria kamuthemba ucio acokire kwagira ri kama MP tugira goma akigwa ekona ari mwenda ina ngora ikia moko ndugiteithia andu othe thino ngetuika Kristo to makuire o mundu akura ndirenda tu kamwira oya ke thina riu ukagira riu hau wandu. Yes. Tondu ringi na ringi ni ukoragwo we down. Yes, but you can rise. Yes. Na jamba nyinyi ndinyakagwo koguo ritia kuira mundu na tia kumena mundu ati tondu e wagini mwende o uria we ungikatia ungiona kwagiriire muteithie okone arabatara guteithio uria ungihota utari na expectations. Yes. Tondu ungiga twike wiga muhoko waku hariwe ati ka wona tare ko invest ne uko disappoint muno. Ne uko disappoint muno makiria. Koguo ringi na ringi, by the way, tuteithagia tu ute utinda wetereire anything tondu andu athi na tari we tondu umite kwanyu Isamara itaki uri warerirwo na ndirakuonire wina nderu. Yes. Tokoro werirwo mundu ateithio na tucokagia ngatho ikimenya naki no go izele go gwito na ni tondu ni njui ati twateithio wago gukocokia ngatho guo niguo njui ri ware ucokia ngatho ngagutua uthu. For what? Kama unasaidia bila ku expect anything. Yes. Uguo niguo ngoro yaku igiaga thayu. Ngoro yaku igiaga thayu hindi ungitwika ati ni wateithia utetereire anything. Ngoro yaku hindi ono nginya gie thayu no ukungi gwa guteithia wetereire ati mundu ni agacoka gucokia maitho na thutha utire igithe turaigua cio arugathake nao athakana mundu aimite ngumba kwagiraga athi guikara Lavington kwagira kamuri athi wangu ndakioya aikara ngumba aikora kwathi ya KBS aikara ngumba mundu cio kwagira ri. Yes. Githamira githi Lavington na gicoka agituhura broko akiro amacokire kumona akirugama MP mundu ramwitagia ngirigiri basi mundu ararugama MP itika iwe nako ucio mundu ukirugama MP na milioni 1 ti andu ingi by the macoka kuririkana and it is okay. Koguo waguo guteithia utari na expectations toguo turaigua atiriri muthuri ucio ri agirirwo ni andu Mwanyita ona matamu no ni kuigwa maiguite thina wa family uria ihana na magithie makimwandika wira ki mwega na mucara mwega kiria kihono kuiga mbere ya mwathani ono gikatu maundu twaku nigetha agakuririkanaga
nothing else. Yes. So let me tell you, kata kana ugakua wege toga kana ugakua maskini kia mwisho ni tukaruga mbere yosi wakumbire no anyita. Yes. Na the bad thing kana the worst thing that riri utiri mundu ukaririkana uria waikaraga guku thi utigakorwo na kuririkanwo kou ati uria waikaraga ati ngai no ugacirithio ni ngai we ati wakinya kuragia ngai umuragia ati ngari cia kuuri pakaga ku utire kindu ta kiu tunatiga ngari ciakwa wacoka nayo tondu wari muthini wakinya ku uragia ngai ni kwandu mariaga nguku guku ati tondu waibite urite nguku wega utire undu ta ucio it will be the judgment utuirwo ugithie kuria ugeka atia ugathie kuringana na ki na matendo zako kuringana na ciuko ciaku simple and clear. Koguo we kama maundu we teithia utari na expectations na ndukanyenye mundu tondu andu ni mokiraga watu wanaamuka. Acha nikwambie, yes, acio rona na kuuthi acio ni mokiraga ukariga mundu ucio na ndatigire abutwo wira ri araicirie atia ambatiririe atia mundu ucio na ndatigire ka biashara gake gathira ri gwathire atia mundu ucio na ndatigire mamu wawe murwaru ri gwacokire gugeikara atia mundu ucio ndatigire mugunda wa hurirwo ngengere hakinyire atia ati niwe wi hau. Yes, it happens tondu gutire muthenya ukiaga ta uri ungi maundu ni ma ngai maundu ni ma mwathani. Mungu ndiye anajua hatima yako ndakuria ngai nowe waragia horo wakiambiriria anyitite kirikiriro. Yes, uko gatagati-ini ukeiyurira uko gatagati-ini niwe huku katikati ni wewe no ngai ni akoragwo ukarikiriria ati anajua is all no. Koguo ri mundu naikare akimenyaga ati maundu ni magiraga thina uria ukoragwo wiho ucio igwa ndakwira kata ni mundu urahota kurihira ciana ciake thukuru muthuri urahota kurihira ciana ciake thukuru akahota kuhonia family yake na akahota kumahumba na agatigirira ati mena roof above their heads. Yes, ati kungicoka ati gutwike ati ni atiruka ni aga kindu gitagwo support system kuma kwi family o iyo akoretwo agiteithia nimekwambiriria kumunyenya nimekwambia kumwaga nimekwambia kumunyarara for nothing o acio we arakiraga ati no akwe ni undu wa wake methe nimambagiriria kuona tata reciria hindi iyo tondu ringi biashara ni eka atia ni athie thi ni agwa wira ni eka atia ni avutwo kana mundu ucio ni atutuya mwiri kiundu kiho agia ringi ni murimu wa mutua no mungituika kumuhoera na mutuike akumumiriria na mutuike akumwikira hinya. God works wonders. Yes, and miracles it happens. Rwebo rwitaga gatheri a testimony ati ni twatindagira muthenya tutarite no ngai akaigua na akiagatumana no koragwo riu ati no avutwo wira mwaria tuthendi turia turatigarite nao maria magiciragia ni ukuona wira ungi ni ukorwo wona ungi ukora we banga tugithira ni ukorwo wona ungi na maga kuria ni ututhukangia makaria na maria mategutia makaria ni urakereirwo avutwo no mararia magacoka riu niki haha na tahagia na gap ni twendire twathira na ndwonete wira ungi. Exactly. Yes, there is a gap there. So what do they do? Makambia kuona ta wewe mundu ruteciragia thino ukumena ungikorwo ndu ngiona ndu ko wonete wira ihinda riu riothe uikarite guku tikarago nyumba uikarago nyumba mieri 6 riu irathira ukiuga ndu wona wira no ndungika uma na jataru miari angi ndio rigi ni umite na umaga na ugakorwo ati kwina kuna wohetie. Exactly. Ura uma ni urageria tondu ungikamba gukinyita raini ri kari horo we itheru aca ati ni getho nyite thinga taru mundu rendagia tuge ni mundu urendagia maratathi maria mahingirwo manikire wendagia maratathi mahingirwo ni thirikari maria ma naironi na thirikari ni ya mahinga mundu ucio agatuika ati ni egarura uguo agena mwigarurire ri anyite raini ingi ri kari horo munini amenye riu niki kingirigwa rirehaga kana rithondekaga kari horo munini no kuigwa mundu akimukuma hau kimwira ndari hakiri kimwira atagate tainainia mutu ucio waku uguo ndiraigua kurukuru icio ni akiri cia kwira ikondensite aria kinya githungu
hihi nĩ ũkoretwo